Urari muthenya wa gikeno kuri aikari a Kirinyaga, Gavana wa guku Anne Waiguru akihingura thibitari nini cia Kianjiru na Kiamwathi mwena wa Gicugu. Thibitari ici iri gatagati-ini ga thibitari ingi nini 19 iria Waiguru ainĩkĩrĩirie na iria ciatigirwo itari ndĩku nĩ wathani uri wari mbere yake. Tukiaria kwina contractor araka amerute level 3 ametware level 4 na level 4 ni gukorwo na ward ya arume ni gukorwo na ward ya ciana ni kuongererwo theater ingi igiri ni gutukorwo ni turainura standard iria tukoretwo nayo ya health center. Aikari marauga matuire makirika gukinyira utungata wa ũgima wa mwĩrĩ na makoretwo makioha thabarĩ nginyagia thibitari-inĩ wa Kianyaga, Kĩmbĩmbĩ na Karumando gwetha utungata. Andu ni marona wĩra ũrĩa ũrarutwo na arĩa marabewa beehives ici nĩ ũndũ wa njũkĩ makorwo atĩ nĩ maratetheka nĩ wĩra ũrĩkũ. Wĩra ũcio ũrarutwo nĩ twetĩkĩra ũguo nĩ mũgũtetheka. Ni kĩrĩa ndĩraboya no kĩmwe waziri tondũ yaba ma ndakũthaitha ndĩnyibĩtie tũtikabingũre thibitarĩ mana nĩ tũng'ang'anĩte na minji yaba tukageria gwaka ĩkathira ndawa nĩ mwagũrĩrwo waziri arafu atumia mako magoka rũciũ mero gũtĩ ndawa. Hĩndĩ ya kuruguria tabarĩra ici, Waiguru nĩ arutĩire mũkana arĩa makoretwo makĩmunyũrũria kumana na mũrugamo wake wĩgiĩ kĩama kĩa UDA, akiuga kaimana ndakwenderio guoya na ũthii wa na mbere ta ũyũ ũrĩa aikari marerahĩra etĩkĩtie nĩ ũkũimbaimbio nĩ wathani wa thirikari ya mũnini wa president ĩngĩkahotana gĩthurano-inĩ kĩa mwaka tũkĩte. Na tugĩte ta andũ ma Kirinyaga tũtikwenderio guoya, tũtikwenderio ndũĩ ndĩgwĩtĩkĩra kwenderio nguoya niĩ. Kirinyaga gĩkĩ nĩ gitũ, kĩama gĩkĩ kĩa UDA nĩ kĩama gĩa kitaifa ta ũrĩa ciama iria ingĩ itari, na kĩna andũ makuma kũndũ kunde na ona gũkũ Kirinyaga tũrenda andũ mothe moke maingĩrĩte kĩ. Waiguru arauga ona kũrĩ na mbũkĩrĩra ũmwe wa ũhoro nĩ atĩ ngumo ya mũnini wa president nĩrĩkĩtie kũrika ngori-inĩ cia mũingĩ wa Kĩrĩma, kũrĩa ningĩ agathĩrĩirie mũtaratara ũrĩa kĩama kĩa UDA kĩrahũthĩra kuha mũingĩ. Nĩ twathiũrũrũkire tũkĩũria andũ atĩrĩrĩ, tũkĩmũria atĩrĩrĩ, mũrenda tũthiĩ kĩama kĩrĩkũ? Mũgĩtwĩra atĩa? Mũgĩtwĩra tũingĩre kĩama kĩrĩkũ? Nĩ ũrona tũrĩ andũ athĩki na tũingĩrire UDA. Rĩu tũrutĩte wĩra ũyũ wothe na tũingĩrĩte kĩama kĩa UDA, no tũke mwaka wa 2022 mũtũingate. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.